Aciari aingĩ matirĩ maramenya ũrĩa mũtaratara ũyũ ũraruta wĩra. Maya mokĩte rĩrĩ arutani mathiĩte na mbere na gũteta kumana na ũnyihu wa mbeca cia mahũthĩro ma arutwo oro ũndũ ũmwe na indo ngũrani cia mahũthĩro ma arutwo arĩ nĩ hamwe na mabuku. Director General Raphael Otieno of Okoa Uchumi Coalition and then Debt Management Report disseminated to us. As Actually had over 50. I don't know how you want to set up. I will pass it over to you. I don't know who is helping. We are talking about total public debt, stock of debt of 10.581 trillion. And if you look at the journey that we have traveled, you will see that the genesis of our accumulation of more debt has to do with the fact that we adopted a new constitution, which has become very expensive to implement. We are trying to focus on the hard, what we say, hard to tax sectors. We have sectors that constitute na a huge ngũcũnge mũhera nĩ ũndũ wa mũtukanio ũcio wa riboti ĩrĩa ngũgũthomeire kũringithania na riboti ĩrĩa twakorwo tũgĩgũthakĩra. No nĩguo riboti ĩyo ĩgũkinyĩre na njĩra ĩgwete wega nĩ atĩ thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya kwaramia neti ciayo cia kũngania magoti kuma kũrĩ andũ na honge nyingĩ makĩria itemi-inĩ rĩa kũgeria kũnyihia ngombo iria bũrũri ĩroya nĩguo kũrũgamĩrĩra kana kwĩrũgamĩrĩra kĩmbeca. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Chris Kiptoo nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ rĩrĩ augĩte atĩ thirĩ wa bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ ũrũgamĩire ciringi tiririoni 10.5 hamwe na honge iria thirikari ĩrongoreirie nĩ rũhonge rwa ũrĩmi, honge kana rũhonge rwa ũkinyanĩria kũgerera mĩtambo na ningĩ kambuni cia kuma nja wa bũrũri iria cikoretwo cikĩrutĩra wĩra gũkũ bũrũri-inĩ no citikoretwo cikĩrĩha magoti. Mwena-inĩ wake, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya IPF Karanja wa Mũragũri nĩ anyitĩte mbaru mũbango wa thirikari kũnyihia magoti kuma gĩcunjĩ gĩa 16 nginyagia 14% nĩguo kũhũthĩria akenya mũrigo wa magoti. Total public debt, stock of debt of 10.581 trillion. And if you look at the journey that we have traveled, you will see that the genesis of our accumulation of more debt has to do with the fact that we adopted a new constitution, which has become very expensive to implement. We are trying to focus on the hard, what we say, hard to tax sectors. We have sectors that constitute a huge percentage of our GDP, but we are getting little revenue, like the agriculture sector, for instance. And then now with digital economy coming in, it also brings in complexities of collecting tax. So our strategy, therefore, is to focus also on digital economy. And also, we want to align our tax policy to international best practice. How can we reduce waste? For instance, can we reduce commitment fees? Can we reduce late payment fees and penalties? I mean, there are those avoidables that don't have to be part of the debt. Thirikari nĩ yauga nĩ ĩra target kũgũithia VAT kuma 16% nginya 14% in the medium term plan, tondũ hena medium term revenue strategy, ĩna mũbango ĩbangĩte wa kũgũithia igoti rĩu ona corporate income tax rĩrĩa rĩkoragwo rĩ rĩa makambuni kuma 30% nginya 25%. No rĩu maũndũ macio no mahanĩkire thirikari wona andũ metĩkĩra kũrĩha magoti, na thirikari mũno nĩ ĩrenda nginya kũnyihia pay ĩrĩa ĩrĩhagio andũ arĩa mararuta wĩra. No maũndũ maya makũhapeni atĩa? Makũhapeni wona twahota kũrehe andũ othe marĩ igoti-inĩ. Andũ a igoti-inĩ na nginya makambuni marĩa manene mũno makoragwo mathĩ cia na nja marutaga wĩra gũkũ matarĩhaga igoti rĩ, nĩ nĩ makũnyitwo kĩndũ kĩretwo significant presence, ĩkorwo ĩrĩ 15%, tondũ matirĩhaga magoti gũkũ no nĩ marathũkũma mbeca nyingĩ mũno. Koguo tucoke tũthiĩ rĩu tũrie nĩ andũ arĩkũ angĩ matarehetwo. Okorwo nĩ malandlord arĩa mena manyũmba marakomborithia, nĩ andũ aingĩ mũno matararĩha igoti. Magũka atĩa? Magũka atĩa hau? Ũguo nĩguo thirikari ĩrarora, na nĩ possible tũngĩhota ithuothe gũkorwo tũgĩ contribute igoti. Aikari a itũra rĩa Kabatiro arĩa makĩte mũgũnda-inĩ wa ĩka 20 ya thirikari ya kaunti ya Kirinyaga megũkorwo magĩeterera itua rĩa kana nĩ megũthamio mũgũnda-inĩ ũyũ na kũrĩa megũkorwo magĩthamĩrio. Kũrĩ kũringana na County Commissioner wa Kirinyaga Hussein Alaso, gũtirĩ mũikari ũgũkorwo akĩingatwo, ĩndĩ megũkorwo makĩaranĩria na thirikari cierĩ nĩguo kũmenya ũrĩa aikari aya megũthamio. Gũkũ nake minista wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya Kirinyaga akiuga ĩka 10 nĩcio igũtigĩrwo aikari mathamĩrio kuo. Mũcemanio wa ũmũthĩ gatagatĩ ka maabitha thirikari nene na ĩrĩa ya kaunti ya Kirinyaga hamwe na mũingĩ wa itũra rĩa Kabatĩro uma wa gwetha kĩhonia kũrũmĩrĩra notithi ya kwamũrithia aikari aya kuma mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa makoretwo magĩikara kwa ihinda iraya. Mũtongoria mũcemanio ũyũ, County Commissioner wa Kirinyaga Hussein Alaso augĩte gũtirĩ mũikari ũkwamũrithio kuma mũgũnda-inĩ ũyũ na atigwo atarĩ na ũikaro, ĩndĩ megũkorwo magĩtabania gĩikaro na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩguo gwetha ũrĩa aikari aya megũthamio. Na nasema nini? No, nasema nini? Naomba kwa heshima mtupatie muda kidogo, si ndio? Sisi kama viongozi wa county government, national government tuketi pamoja, si ndio? Tujadiliane ile njia mzuri ya kuweza kufanya ika. Alaso ugite mũgũnda ũyũ nĩ wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na no nginya ĩtwarithie na mbere tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ibangĩirwo mũgũnda-inĩ ũyũ, akĩranĩra atĩ mũbango ũyũ ũgũtwarithio na mbere na njĩra njega. Lakini lazima tukubali pia maendeleo ifanyi. Si county government mpaka ifanye maendeleo. Tunajenga hospitali, tunajenga mabarabara, tunajenga mashule, si ndio? Mpaka pia tunatengeneza pahali dump site kama hii, si ndio? Lakini yote tutakuwa na utaratibu, tukae pamoja, tujue hii tutafuata hii, si ndio? Minister wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Reverend Samuel Kajabe augĩte surveyor nĩ egũkorwo akĩingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ ũgũthima ĩka 10 iria igũtigĩrio aikari na ingĩ 10 cia tabarĩra ya ũtwarithia wa na mbere ya gwakwo gwa kĩara, rĩu akĩũria aikari aya kũnyitanĩra nao. Survey atakuja kwa ground. Survey akija kwa ground tutapima eka 10. Eka 10 mahali zitafika, kuna watu labda wataguzwa ambao idadi yao hakuna mtu anajua hata wakati huu, na ndio itabidi mtu technical survey anje aseme eka 10 zimefika hapa. Kama kuna mtu atakuwa humo ndani mwenye ataguzwa, hakikisho ni kwamba hakuna mtu atafurushwa atupwe nje. Lazima apatiwe alternative mahali ataenda within the other person. Mwena-inĩ wake MCA wa wadi ĩno ya Nyangati Kenneth Mwendia Ndambĩri akĩũria mĩhang'o ĩtwarithio na mbere na njĩra njega gũtigĩra aikari matinahinyĩrĩrio, gũkũ akĩũria mĩhang'o ĩno kwaga kũingĩrĩria ũteti. Tũthiĩ na mbere na kwaranĩria o toguo kwĩrwa nĩguo gũtigakorwo na mũndũ egũkorwo akĩrĩra, nĩ ũndũ ithuĩ no tũra champion maũndũ ma development, ninyi no mũrenda gwikara na nĩ kuna ũndũ ndugire rita rĩrĩa ndarĩ aba, gũtĩ kĩndũ gĩkoragwa kĩritũ ta kũthamua, kana tiguo? Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kabatĩro kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeri. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ rũhonge rwa igoti nĩ rugĩte kana nĩ rugĩte macira makoniĩ ciana nĩ mongererekete na gĩkĩro kĩnene mwena wa Naivasha, o ũndũ ũmwe na ciana nyingĩ gũtiganĩria mathomo na gũthiĩ gũtega thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha. Na nĩguo kũnina mũthianĩrĩro wa macira rũhonge-inĩ rũrũ nĩ rugĩte kana rũhonge rũrũ nĩ rugĩte mweri ũyũ wothe ũgũkorwo arĩ wa gũthikĩrĩria na gũtuithania macira maya, kuona mamwe mamo makoretwo maikarĩte kwa ihinda inene matarĩ matuithanio. From last year to this year, we have noted a rise in matters, especially in criminal matters where children are involved. Mahiu has peculiar issues, and just like any other part in the Republic, we are having issues of femicide. We have one reported case that is ongoing at the High Court. We also have peculiar issues that are peculiar to Mai Mahiu, not limited to the following. We have trafficking of persons for sexual exploitation. This is because Mai Mahiu is near Narok, and most of these transit vehicles use the route to Narok through Mai Mahiu. And what happens is that during some of these incidences, the people who come to work to live in Mai Mahiu are ferried to Narok using trucks. And in the process, the parents will move with their children and leave them in those homes, and then they go to work in Narok, leaving the children unattended. We are having what we call the child rights clubs in various schools within Naivasha and Gilgil sub-counties. For example, in Naivasha, we work together with schools like Ngea Primary School in Mai Mahiu, Merera Primary School in Naivasha area, and we also have Ngondi Primary School down there in the other place called Mayela Ward. Now in these schools, we have established these clubs whereby the children are able to express themselves, they are able to state some of the challenges they go through, either at school or even at home. With LSK, that's the national office, we convince the judiciary, and currently there is no fee being paid in filing children matters. Anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo nĩ mahinyĩrĩirie rũhonge rwa gũthũrima kana rũhonge rwa gũthũrima mĩtaratara ya mathomo KICD kwambĩka kambĩini ya kũhotithia aciari gũtaũkwo nĩ mũtaratara wa gĩthomo wa CBC, makiuga aciari aingĩ matirĩ maramenya ũrĩa mũtaratara ũyũ ũraruta wĩra. Maya mokĩte rĩrĩ arutani mathiĩte na mbere gũteta kumana na ũnyihu wa mbeca cia mahũthĩro ma arutwo oro ũndũ ũmwe na indo ngũrani cia mahũthĩro ma arutwo arĩ nĩ hamwe na mabuku. Kila mtu. Stakeholders wa elimu. Ningeomba watu kama vitengo vya KICD waingie kwa social media, watengeneze programs kwa TV, waelezee watu, kwa sababu watu hawana habari. Kwa mfano, watu hawajazoea kufanya mambo ya projects, walizoea mambo ya theory. Sasa CBC iko na subjects mingi na iko na theory mingi, na wazazi pia wako na resistance. You know, watu huwa wana deny, they are in denial, wanakataa zile vitu ambazo hawaelewi. Na hiyo ndio changamoto kubwa sana na wananchi wa Kenya. In fact, kama kuna kitu inaitwa public participation imekosa kwa CBC, kwa sababu wananchi hawaelewi. Changamoto hiyo ni kubwa sana kiwango kwamba wengine wanadai afadhali turudi mfumo wa 844 ambayo ni ndoto ya mchana, hatuwezi kurudi nyuma. CBC ni mfumo mzuri kama utatekelezwa jinsi ambavyo unahitajika kutekelezwa. Na jambo moja ambalo tunahitaji sana ni kupewa vifaa ambavyo vitatuwezesha kuikamilisha CBC kama vile inatakikana. Kuwa na walimu wachache na walimu ambao hawajasomea kila ambacho walisomea. Kuna walimu ambao walisomea historia, tunawapea kufunza hesabu na sayansi. Hiyo ndio changamoto mimi naona, na pia serikali haitupei pesa ya kutosha. Wanatangaza wametupea shilingi 15,000 lakini pesa yenyewe hatuoni. Tuna changamoto kwenye vitabu. Vitabu ni vichache, vitabu vingine curriculum designs hizo hazijawekwa pamoja, hasa tukiangazia kwamba somo liliwekwa pamoja, masomo yaliwekwa pamoja, subjects. Kwa hivyo ikawa changamoto tupate curriculum design ambayo ni moja na inaweza kutuwezesha. Na tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ gĩthomo rĩu reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha. Makĩria ma aikari 5,000 itũra rĩa Kĩmũgũndũra Segera kaunti-inĩ ya Laikipia marĩ ũgwati-inĩ wa kũhamũrithio kuma mĩgũnda-inĩ yao, ona thengia wa gũkorwo maikarĩte mĩgũnda-inĩ ĩno kwa makĩria ma mĩaka 40. Mũgũnda ũyũ wa ĩka 15,000 ũrerĩkana gũkorwo ũrĩ wa andũ 37, ona thengia wao gũkorwo matarĩ mathiĩ kwĩgwatĩra. Aikari aya mehĩtĩte kwaga kwenyenyio nĩ mũndũ oro wothe ũrenda kũmathamia kuma mũgũnda-inĩ ũyũ. Tumeishi miaka 39, tunaelekea miaka 40. Hii vijana wote, hii generation unaona hapa ni watu ambayo imesaliwa hapa, na wakati tuliishi hapa hatukupata kusumbuliwa. Muda ya miaka 15 tukapata watu nakuja kusema area ni yao, na alikuja kukatakata area hii kupitisha survey, kutumia jina ya serikali kusema DC ametuma haja angalie population ya watu iko hapa, wakatiwe mashamba. Tukawana tu malaini yakiwekwa, lakini baada ya siku kidogo tulikuja kugundua kweli watafeli ndiye anakuja kujikatia mashamba hapa. Tuko hapa tukiwa jamii mingi sana. Tuko wa Maasai, wa Turkana, wa Kalenjin, wa Kikuyu, na tuko zaidi ya watu 5,000 ambao tunaishi hapa. Miaka 2009 tukaona wakora wametupeleka kutini kusema shamba ni yao. Tuliambiwa kwamba ni watu 36 wanaishi Kimkandura ambao watapewa hiyo shamba. Na kwa hii ardhi tuko na shule 7. Tuko na ECD 5 na primary 2. Na tuko na population shule hizo zote ina handle more than 1200 students. Kuna watapeli wengine wanangoja saa hii hii shamba ianze kufunguka, wakuja wanyang'anye wazee na wakanya. Sisi wakaaji wa hapa Kimakandura tunajuana wote, kuanzia wa Masai, tuko na Waturkana hapa, tuko na Wakale hapa, na pia hata Wameru wako hapa, na pia Wakikuyu wako hapa. Nataka kuambia serikali, nataka kuelekeza mkono bande ya county commissioner. Kitu ya kwanza, jua mahali ambayo utapeleka vijana ya Kimakandura ama wakaaji ya Kimakandura wapate kuondolewa hapa na serikali. Ya tatu, mababe zetu na mashosho zetu tumesika mahali hapa. Hiyo watu wetu tutatolewa chini ndio tupate kuhama nayo kuenda hapo mahali mnajua shamba yetu iko. Na tũrĩ o mwena ũcio wa Laikipia nĩ atĩ aikari a Nyahururu nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na motungata matiganĩte ma ũrigitani hatarĩ marĩhi kuma kũrĩ thibitarĩ mũnene wa Nyahururu. Aikari aya magũkorwo magĩthũrimwo mĩrimũ ĩtiganĩte na ĩrĩa kaingĩ ĩrabataranagia mũrwaru kuoha kana kũhũrwo mbica ta ũrĩa rĩu tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Francis Mwangi wa Wawĩra nĩguo akorwo akĩaranĩria na ataramu mwena ũcio. Francis, angĩkorwo nĩ ũranjigua, ihinda rĩrĩ nĩ rĩaku. Ĩmwe kwa ĩmwe ndĩrakwamũkĩra kuma gũkũ thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Nyahururu gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, na ũguo wagĩkorwo ũgĩtarĩria nĩ ma nĩ atĩ ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa maũndũ megiĩ ũhũri wa mbica kana World Radiology Day, na tũgũkorwo tũkĩthoma manini megiĩ ũhoro wa ũhũri wa mbica thĩinĩ wa thibitarĩ. Reke tũkorwo tũkĩnyitana na ndagĩtarĩ haha nĩgetha hihi akorwo agĩtũtarĩria mbica ikoragwo cia mĩthemba ĩtiganĩte nĩ irĩkũ, hihi kũrĩ handũ hakinyaga mũndũ akaga kũhũrwo mbica. Reke tũkorwo tũkĩmenya ndeto. Karibu sana, hapa ni kwa Kameme, alafu unaweza tuelezea leo si umuhimu wa hii siku ya leo ni gani? Okay, sawa. Kwa majina naitwa Dr. Mohoro Miriam, radiologist, Nyahururu County Referral Hospital, and leo ni World Radiography Day. So leo tuna inaonyeshana importance ya radiology personnel in terms of diagnosis, treatment and follow-up of patients. So today ni ku celebrate the radiology, where we are saying our theme is seeing the unseen, where we, what other healthcare cannot see, we help them see. So these are examples of things like tumors, where maybe someone did not suspect. Then mnafanya an x-ray, then you notice. So this is seeing the unseen, and it helps in managing and also in treatment. Yes. Na hapa naona kuna wananchi wamekuja hapa kusoma, wengine labda ni wagonjwa, wengine wamekuja kusoma. Hasa nini leo mnataka waende nyumbani wakijua kuhusu mambo ya picha? So kwa kwanza tunataka kuwajue the services that we offer. So kuna x-ray. Hii kwa x-ray tunataka wajue x-rays ni za nini. This one is kuna kwanga kama in case of fractures, that is important. In case kama infections like chest infections, we can do a chest x-ray and be able to see. We can have things like tumors, like bone tumors, by x-ray tunaweza kuona. Yes, so that is mainly. Kuna nyingine we offer services like ultrasound. In ultrasound hizo tunakwanga kama wale wengine wako wajawazito ku follow up the fetus, kuna wengine wako na abdominal issues tuna follow, wengine wako na conditions za knee, bado ultrasound inatusaidia. Yes. Na tukimalizia, how about the facility, about the equipment for the radiology process, ziko namna gani? Ziko sawa? Ni mingi hapa Nyahururu ama iko namna gani? Ni the availability. Saizi, kama saizi we have an x-ray and ultrasound, but we are hoping to progress to get other equipments like a CT. Yes, thank you. Thengiũ nĩ ũndũ wa mahinda nĩ wagĩkorwo ũgĩthikĩrĩria ndeto ĩyo makĩria nĩ waigua mbica to mbica mbica nĩ ya kũrora kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kaũndũ karĩa kabatiĩ gũkorwo gakĩrorwo. Reke nyambe njokie mohoro kũrĩ mwena wa studio kuma gũkũ thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia. Niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra kũrĩ mwena wa studio. Nĩ ngatho mũno Francis Mwangi wa Wawĩra kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia ũgĩtũmenyithia ciĩgiĩ mũthenya ũyũ wa kũhũrwo mbica arwaru. Reke rĩu twambe tũcoke gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Arutwo arĩa mararĩkia mathomo thukuru-inĩ cia kothi cia moko nĩ mahinyĩrĩirio kwĩyandĩka nĩguo kwandandũra ũtaaramu wao wa kĩmathomo handũ ha kwĩhokaga thirikari kũmacarĩria mawĩra. Na rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie mwandĩki mũkaru wa ministry ya gĩthomo ũrĩa ihinda rĩrĩ ũraria ũhoro wĩgiĩ mawĩra na kothi cia moko. Aingĩ magathiĩ magakora nĩ mamenyire wĩra na nĩ mathũkũmaga na mena ujuzi no matirĩ na certificates kana maratathi ma kuonania nĩ marĩ na ujuzi ũcio, na rĩu mathiĩ kũ register makambuni nĩgetha manjie kũruta wĩra formally, maume thĩinĩ wa informal sector mathiĩ thĩinĩ wa formal sector, makĩenda kwandĩkithia makambuni mao rĩngĩ na rĩngĩ magetio certificate ya kuona nĩma nĩ mathomeire na maga qualify areas-inĩ icio marauga mathomeire. Na nĩkĩo thirikari ĩrathire na mbere na gũthondeka policy ĩno ĩtagwo recognition of prior learning, na policy ĩyo nĩ tũthondekete na tũkamĩ pilot na nĩ twamĩ mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, nĩ ĩrathiĩ na mbere. Rĩu tũra encourage andũ arĩa othe, mũndũ wothe wĩna ũgĩ wa mũthemba o ũrĩkũ na nĩ araigua nĩ akũbatara kũgĩa na certificate ya gĩthomo kĩu athomeire ethomithirie na njĩra ingĩ, oke cukuru-inĩ citũ o cukuru o yothe ya TVET thĩinĩ wa Kenya nĩ akwandĩkithio, na andĩkithio harĩ ũrĩa agũtwarithio arorwo ũtaaramu wake nĩ wanginyagia ha, acoke agerio, na agerio nĩ akũheo certificate ĩrĩa akũhĩtũka, nĩgetha certificate ĩyo gwĩka maũndũ merĩ. Wa mbere, no ĩhote gũtũma athiĩ andĩkithie kambuni yake, tondũ nĩ agũkorwo na certificate, andĩkithie kambuni yake na anjie kũruta wĩra rĩu ena confidence atĩ nĩ wĩra athomeire na akagerio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ angĩenda gũcoka cukuru gũthiĩ na mbere na wĩra ũcio, no acoke cukuru, acoke athiĩ kĩrathi, aikare na andũ, aingĩrane na andũ arĩa angĩ marathoma wega, na ahote kũgĩa na certificate ĩrĩa igũrũ na ĩrĩa igũrũ weyo, na no athiĩ ambate thĩinĩ wa mũbango witũ ũrĩa twĩtaga Kenya National Qualifications Framework. Nĩ ĩtarĩirie wega gacĩra kana pathway ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nayo nginya ũgakinya gĩkĩro kĩa igũrũ biũ kĩa ũtaaramu kana ũtaaramu wa gĩthomo ũcio nĩguo wa PhD. Koguo hatirĩ handũ ũtangĩingĩrĩra. Wakorwo wĩna ũgĩ, thiĩ thĩinĩ wa cukuru ũrore ũgĩ waku wakinya ha, ũgerio, wahĩtũka no ũcoke cukuru na no ũthiĩ na mbere na wĩra ũcio na ũtaaramu ũcio nginya ũgakinya harĩa Ngai akenda ũkinye. Mũno Mũno Mr. Kanyi nĩ ũndũ wa kwaranĩria na Kameme TV, na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũgĩtwandandũrĩra maingĩ megiĩ thukuru cia TVET. Na rĩu no ngũhe kanya ũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ ĩyo ĩngĩ, ngĩkorwo ngĩnyitanĩra na ũmwe wa arĩa megũgĩũkinyĩte o igongona-inĩ rĩrĩ. Nĩ ndaigua wagweta ũhoro wĩgiĩ mawĩra na kũrĩa nja, no ũtanamba gũtwĩra ũhoro wa mawĩra na ũrĩa sector ĩno ĩhana kĩwonjoria, no nyende wambe hihi ũtwĩre rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Kwa marĩtwa njĩtagwo Christine Njurai Kuria, na I'm an entrepreneur in the beauty industry. I own a spa by the name Lorenzo Spa, Eastern Bypass. Sector ĩno ya maũndũ megiĩ ũthaka nĩ ĩthiĩte ĩkũrĩte. Tũtirĩ harĩa twatũraga nduka-inĩ cia ũthaka kana iria tũgĩtaga salon cia tene. Maũndũ thaa ici nĩ mambatĩrĩte, nĩ ũrakora andũ mena nduka cia ũthaka cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, na sector ĩno nĩ ĩrathiĩ ĩkũrĩte. No hihi nĩ mathĩna marĩkũ mũkoretwo namo na kũrĩa nja? Thĩna ũmwe tũkoretwo naguo na gũkũ nja ta investors kana entrepreneurs in the beauty industry nĩ kwaga proper skills iria igũtwarana na demand ya beauty ũrĩa ĩhana. As it is, ũrĩa kũhana mahinda maya nĩ atĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo social media nĩ ĩra play, nĩ ĩrathaka, nĩ ĩra play a very important role harĩ kũ promote businesses. Ũhoro wa beauty nĩ ũrabatarwo mũno, na nĩgetha ũbatarwo rĩ, nĩgetha ũhoro wĩra wa beauty ũrutĩke wega, nĩ harabatara gũkorwo na andũ mathomeire beauty, mara understand kinya the body itself, the skin, the hair, maũndũ macio mothe. Koguo rĩ, nĩ gũkoretwo gũkĩaga gĩthomo kĩiganu gĩkonainie na wĩra ũyũ, na mahinda macio gũgakorwo wĩra ũyũ nĩ ũrabatara andũ professional. Aya marĩkia thukuru thaa ici rĩ, nĩ tũĩ mbeũ njĩthĩ ingĩ mũno menja makiuga gũtirĩ mawĩra, na nĩ twagĩkorwo tũgĩtarĩrio nĩ Mr. Kanyi, abithaa kuma ministry ya gĩthomo, atĩ kwa ihinda rĩrĩ mabũrũri ma nanja matiambĩtie gwĩtia arĩa mena ũtaaramu ũyũ. Ũngĩmatara mathi mageke atĩa wona mauma kĩrathi, tondũ nĩ makĩrĩkia gũthoma, megũthiĩ gwĩka atĩa na kũu nja? Ngĩcokia kĩũria kĩu, nĩ gũthiĩte atĩ competency based skills nĩcio irabatarwo mũno Kenya mahinda maya. Nĩ kũrabatara wĩra ũrĩa mũndũ angĩruta na moko make athiĩ aũrute. Nĩ kũrĩ andũ maciarirwo na talent ya ũhoro wa beauty, mũno mũno gũkĩnda njuĩrĩ, no ningĩ nĩ tũmenyete atĩ ona gĩthomo nĩ kĩrateithia. Ona mũndũ ũtoĩ gũkĩnda njuĩrĩ kana kũhakana makeup kana gũthondeka ndwara, no athiĩ na athome. Koguo harĩ mbeũ njĩthĩ ngũmatara atĩrĩrĩ, nĩ maingĩre gĩthomo-inĩ gĩkĩ, tondũ demand ĩrĩa ĩkuo, mabatara marĩa mekuo ma andũ mathomeire gĩthomo gĩkĩ kĩ igũrũ mũno. Mr. Njogu nĩ agweta atĩ nĩ anahũrĩrwo thimũ recently, na ndĩ ũmwe wa arĩa mamũhũrĩire thimũ makĩmũria personnel, andũ a kwandĩka, na ngĩkora ndarĩ nao, tondũ othe arĩa arĩ nao a skill ĩrĩa ndabataraga ya hair dressing nĩ monete wĩra kũndũ kũngĩ. Nĩ ihinda ritũ nĩ rĩathira, na no tũgũgĩthiĩ na mbere kwaria nawe, no kwa ihinda rĩrĩ ngũkĩenda kwamba gũcokia mwaro thĩinĩ wa studio, nĩgetha maũndũ macio tũkĩrũmĩrĩre mũtaratara wamo wa tabarĩra icio ingĩ ciragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa Kameme TV. No nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kwaranĩria na ataaramu thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo, anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo, nĩguo tũmenye hihi arutwo aya arĩa marakĩrĩkia thukuru, mbeũ njĩthĩ aya aingĩ ũũ mararĩkia thukuru o mũthenya, aya tũrona makĩhumbwo thũmbĩ o mũthenya, mabatiĩ gũkorwo magĩtacũkia ikinya rĩrĩkũ thutha wa gũkorwo makĩrĩkĩrĩria gĩthomo, handũ ha gũkorwo magĩeterera mĩeke ĩrĩa thirikari ĩrakĩranĩra. Mũndũ hihi nĩ ikinya rĩrĩkũ angĩkorwo akĩoya nĩgetha akorwo akĩyaka kĩmũtũrĩre? Njokie mwaro thĩinĩ wa studio. Njĩtagwo Ngina wa Wandurwa, na tũrĩ mwena wa Thika Road thĩinĩ wa igongona rĩa gũkĩhumba thũmbĩ arutwo arĩa makoretwo magĩthomera ũtaaramu ũyũ wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũthaka. Nĩ ngatho mũno, Ngina wa Wandurwa, kuma kũu mwena ũcio wa Thika Road. Na ithuĩ gũkũ thĩinĩ wa studio tuge nĩ ngatho mũno, mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, amu nĩ twakinya mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie mohoro-inĩ ma gĩtaũ kana mohoro gĩtaũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tuma na Nyambura wa Wamũca arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Reke ngwendithĩrie mĩaraho mĩega na wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Tindia wega.